Ino yahota gukorwo iri riboti iria a Kenya ingi metereire kwa ihinda iraya thutha wa ugwati uria ukoretwo umangetheire wa gwithema na kunyitwo ni HIV. Mbũrũgũtũ ya ndawa ya PrEP iria riu mundu wothe withimite kana agathimwo na akonekana ndari na HIV ni iruguririo ni ruhonge ruria ruramataga maundu megie kuhurana na HIV and AIDS. Mundu urekũa gukorwo ugwati-ini wa kunyitwo ni HIV agĩrĩirwo kunyua ndawa ĩno o muthenya o nginya riria akeherera ugwati ucio uria munene ari kuonana kimwiri na mundu atoi murugamo wake wa HIV. That once you take the PrEP for that period that you are at risk, and very correctly, then you are assured of over 90% effectiveness. Aria mari ugwati-ini wa kunyitwo ni HIV makiria ni ta andu eri mahikanitie no mwe wao ndari na virus icio. Aya nio maigitwo muhari-ini wa mbere hari kuheo ndawa ici iria ireheanagwo tuhu mathibitari-ini. But if one wishes to purchase it, it will be available. But there is a cost. That pill will cost you about 20 shillings per day. Per month is about 600 shillings. Shemania na Agnes Nyabura na muthuri wake Peter Mwangi. Nyabura akoretwo na HIV ihinda ria miaka 12 riu no muthuri wake ndari. Eri aya ni matariiria uria mokire kumenya uria matarie. Nilimwambia na text message nikamwambia mimi nakuanga HIV positive na huanga nimevaa sitawahi infect mtu. Muuliza Agnes, unamaanisha hivi? Unasema ni ukweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia hata ikuwe namna hiyo sitabadilisha mawazo. Tukaenda tukatestiwa, nikapata niko negative na yeye ako positive. Ona gũtuĩka nĩ magĩte mwana ũmwe kuma macemanie ndukoretwo ari ũndũ mũhũthũ wa gwĩthema Mwangi ndakanyitwo nĩ HIV. Kurigurio kwa ndawa ĩno ĩrĩa ĩkũgirĩrĩria Mwangi kunyitwo nĩ HIV ni ndeto ya gĩkeno kuri o. Ile gap ilikuwa katikati yetu ya status. Sahi hakuna. Imekuwa eliminated completely na PrEP. Kwa sababu tukitaka kupata mtoto nitakunywa PrEP na yeye atumie ile yake as a place viral load. Rĩrĩ nĩ ikinya inene hari kuhurana na gutherema kwa HIV na makiria kuri airitu anini kĩmĩaka aria marerikana gukorwo ugwati-ini munene kuona ati mwaka ũcio ũrathirire andu 66,000 nio manyitirwo ni HIV. Ruhonge ruru ni ruheanite mukana ati ici ti ndawa cia kuhonia HIV indi ni ndawa cia kugiririria uria wothe utari uranyitwo na ari ugwati-ini wa kunyitwo ni virus ici. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura.